Gitaru kia Mount Kenya kironekana ta gikomba Muthigi wa Uteti uria ukuhurwo ihinda-ini riguka ugithiururukiria kiuria gia kana munini wa president Rigathi Gachagua riu ni agite na gwitikirika gutuika mwaria na mutongoria wa gitaru giki. Uteti uyu uraumanire na ithurano cia aria maguthii kurugamirira bururi bunge-ini ya EALA na kuria mwaho wa Kenya Kwanza wari na andu 15 aria mamuritwo ni kiama, no atano ao hamwe na wari ni Hassan Omar, Zipora Kering, David Ole Sankok, Fred Muteti na Falhada Dekoa nio mendekithitio kuma thingira-ini wa iregi na gukorwo hatari na mundu wa Mount Kenya haha gugituthura urugari wa kiuteti gatagati ka ambunge ya Kenya Kwanza kuuma kirima-ini. Wakirima na maranyitirira andu aya angi, no andu aya angi gwoka ithurano matiranyitirira andu akirima. Ndikyo rakigwa umuthi mabunge aingi ni mena mono mengi mararia guku uguo. Hii safari tutaandamana tukiwa pamoja, au tunaweza pia kusema kama hatutakikani twende pamoja, sisi hatujaolewa na mtu yeyote, tutaunganisha mlima nyuma ya rais wetu because he means well for us. Mwaho wa Azimio wari na andu 12 aria mamuritwo na no andu anatu mendekanaga na maritwo-ini maya ni hari na atongoria a Mount Kenya ta kanini kega na Jeremiah Kioni, na haha niho unyitaniri wa ambunge ya gitaru kia Mount Kenya wambiriirie gukirikana ati ni metikaniirie guikiria kura kanini kega niguo makorwo na umwe wao bunge-ini ya EALA. Tungetaka tuseme bado ni mapema katika hii harusi, lakini dalili ya mvua ni mawingu. Tukae macho. Governor, that wedding is a permanent wedding until death do us apart. Dereti yano okuerera ithenya ria uria wari president Uhuru Kenyatta gutongoria na kwaragia handu-ini ha Mount Kenya yambiriirie matuku-ini ma muthia ma wathani wa Uhuru, na no gukoretwo na mugayukano wa no mwagiriru muno. Rigathi Gachagua akionekana tari we ubatie kwaria handu-ini ha Ruriri na Muthigi ya gukorwo ari munini wa president, no hihi Rigathi nietikirikite. As we speak, thaisi no njugire thiini wa nyumba ya mumbi itirira mundu angikate angirungama aririe Ruriri tondu Ruriri ni ruririkitie kwahukana. Mwaka muthiru hindi ya kampeni cia githurano kinene uteti wa kuihuria ithenya riri wakiriirie o ati ona munini wa president hindi William Ruto uria niwe president ihinda-ini riri augite ni unyitite gitaru kia Mount Kenya kiuteti na ati mundu wothe ungienda kwaria na Mount Kenya abatie kugerera kuri we. Tutire turatuika ati na mundu uria niwe angihota ati gukorwo ati akidrive Ruriri rwa Agikuyu. Oro ihinda-ini riu ria kampeni uria wari speaker wa bunge Justin Muturi uria ihinda-ini riri niwe munene wa watho ni atabaneirio ni ndudu ya athuri igongona ria kumutuga ari ta mwaria wa gitaru giki, undu uria wonekanire ta wari igeria riake ria kuingira iratu-ini cia Uhuru ariwe mutongoria wa Mount Kenya. Leaders aingi magikirwo thumbi magikirwo tuvuti kyoguo hau niho thina uria munene uri ta nyumba ya Gikuyu tondu ni twagirire gukorwo ati Agikuyu othe hare marungama ati he mundu uria angiaria on behalf ya Agikuyu aria angi. Aria makoretwo hakuhi na Uhuru atanehera wathani-ini ni mahinyagiriria ati niwe uguthii na mbere ari ta mutongoria wa Mount Kenya na thengia wa kwehera uthamaki-ini wa bururi, no president Uhuru akoretwo akionekana kweherera uteti wa bururi thutha wa ithurano na akoretwo akihang'ania na guthingatithia thayu mabururi-ini matiganite maria makoretwo na haro. Former president Uhuru Kenyatta ni eka campaign na thiini wa Mount Kenya na ni magire gwikate ni magire kumuigua kyoguri tutingiuga atiriri ati ni mundu influential thiini wa Mount Kenya. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Gujiri.